Thutha wa muingi kuheo mweke wa kuheana maoni maguo iguru ria ndereti ya kuhagura munini wa president kuri tariki 4 na tariki 5 mweri wa 10, riu kibarua kiria gitigarite kiri bunge-ini ya bururi na ya senate. Munini wa president akoretwo akiuga thitango iria imugumeire ari hamwe na ungumania, kimenyano wira-ini wake, kunyeruria magoti na ruhonge rwa ugaceru, kwagira president gitio gatagati ka mangi ni cia guothererwo, akiuga akoretwo akiingirirwo ni kwaga gukira riria ona maundu mateguthie wega na kwaria ma. Gukinya riu president ni eheranitie na ndereti ino. Ari kanitha-ini wa AIC Milimani kaunti-ini ya Nairobi arĩrĩirie ũhoro wa kwĩyatha kwa makanitha, akiuga thirikari ndĩkũingĩrĩra ũruti wĩra wa makanitha. The freedom of worship in our republic. We will make sure that we don't compromise and there will be no limitations or compromise on the freedom of worship in Kenya. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na rĩendekithia rĩa kũnyabara makanitha bũrũri-inĩ, ndereti ĩrĩa ĩkoretwo mbunge-inĩ ya senate ĩkĩrehwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthuthuria njũragano cia Shakahola, kũrĩa makĩria ya mĩĩrĩ 400 yonekire mũtitũ-inĩ ũcio kaunti-inĩ ya Kilifi na andũ angĩ 600 gũtuĩka matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Kamĩtĩ ĩyo yendekithirie kũmbwo gwa commission ya kũrũgamĩrĩra makanitha, ĩkĩenda makanitha mandĩkithio na marĩhage magoti kumana na mũhothi na mbeca iria etĩkia macangaga angĩkorwo itirahũthĩka gũteithia mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte. I know that there are proposals that have been made in some quarters about regulation of the church, regulation of worship, regulation of religious activities. I want to remind those who are pursuing that kind of exercise that the Constitution of Kenya is very explicit on the freedom of worship, and there will be no compromise whatsoever. There will be no limitation whatsoever on the freedom of worship in Kenya. Kuri aria hihi pastors taru aria ma tone horo wa Shakahola kana arenge mahuthagira njira ya ku extort kana nginya kuraga kana kuyira akristo indo ciao, acio magirwo gutritwo na ta criminals na mawatho maria mekuo already, tondu mundu kuraga mundu agirwo guthitangwo according to penal code, mundu reka extortion agirwo guthitangwo kuringana na watho wa extortion. Hari ndereti ya kuhagura munini wa president Rigathi ari na batoni ya mawakiri 10 aria mekumutetera bunge-ini na igoti-ini, ndeto ĩno ĩgĩkinya kuo thutha wa gutirihwo bunge-ini ya senate. Kwa ihinda rĩrĩ maitho mothe merekeirio bunge ya bũrũri kerĩ gatarĩki 8 arĩrĩo ambunge makarĩrĩria ndereti ĩno na njĩra ndikĩru na gũthũrima na kinyi thitango iria igũmĩire munini wa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.